Thabarĩ ya thikũ cinyihĩire 48 cia gweterera itua rĩa mwerekera wa ndereti ya gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI ĩkĩambĩrĩria, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga erĩte arũmĩrĩri ake makorwo na wetereri, no atongoria matiganĩte maroria Akenya atĩ igũrũ rĩa wetereri meharĩria gũtĩa itua rĩa igoti. Respect the due process of the law. Let's wait for the judges to give us their verdict. And anybody who will be aggrieved by that verdict has an opportunity and the right and the freedom to go to the Supreme Court. Ile ruling itafanywa na Court of Appeal. Mimi naomba wananchi, naomba viongozi wenzangu, tukubaliane na hiyo ruling ili 2022. Hakuna kupostpone kura ipige 2022. Ona kuri uguo, Senator wa Nairobi Johnson Sakaja na mutongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi moigite atĩ cira wa BBI igotinĩ rĩa gũcokia macira riko riumbũrĩtie mĩatũka mĩriku ya mĩrũgamo ngũrani ya riboti ĩno, na marendekithia Akenya macoke mbaranginyo na maũndũ marĩa maraiguithanĩrio macarĩrio njĩra ingĩ cia kũmakinyanĩria. Even if there are challenges, legal challenges within the BBI, we strongly believe that components within the BBI that are very important and meaningful to the people of Kenya must be resolved before we go to the next election. We don't think that we want a future where we will always be doing another handshake after the election. After every election, another handshake. We're happy for what was done within the president and Raila Odinga, but we want to chart a future of peace, a future of amani, and a future where we can all listen to each other regardless of tribe. Part of what the BBI was seeking to achieve is to try and make sure that we can subdue political turmoil during elections, before elections, and after elections. Atongoria amwe makoretwo magĩka mathabu ma thikũ iria citigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene, na maroiga atĩ angĩkorwo itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩkarekererio mweri wa kanana tarĩki 20, arĩa makaga kũiganĩra na itua rĩrĩ mangĩcoka mathiĩ igoti-inĩ itũgĩru, itua rĩkoima mwaka ũgĩthira, noguo nĩ kuuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku kura ya mawoni yage gũtabanio mwaka-inĩ ũyũ, na nĩkĩo ũtongoria wa ANC ũrona ta gũcaria njĩra ingĩ cia gũkinyanĩria mogarũrũku maya arĩ o njĩra ĩrĩa hũthũ. Katiba yugĩte atĩ wakinya gwĩka referendum no mũhaka IEBC ĩke referendum ĩyo thikũ 90. Koguo kũngĩtuĩka ndĩretĩkĩrio nĩ kuuga atĩ kuma November no wĩke December, ona no wĩke November ĩyo, tondũ gũtirĩ handũ tita gĩthurano kĩragwo atĩ weta na gĩthurano no mũhaka wambe ũhe andũ wiki ithathatũ nĩgetha meke campaign. Referendum ndĩrĩ ũguo. Nĩ ndahoya kĩndũ gĩkũrorwo nĩ atĩrĩrĩ, wĩna kahinda ga gũkorwo ũprintĩte document ĩyo na ũgatwarĩra andũ, na makorwo nĩ maheo kahinda ga gũthoma nĩgetha macoke morio kana nĩ metĩkĩra kana matinetĩkĩra. Ona thĩiniĩ wa mweri ũmwe no ũrute wĩra ũcio na wĩra ũcio ũthire. The date for the next election is in the constitution. I am telling you it is the 9th of August 2022. If it is on a Tuesday and that roadmap ends with the 9th of August 2022. So don't listen to pedestrian arguments. The conversation should not be about changing the constitution to share power and to create positions. The conversation should be about how to create policy, how to have programs of empowerment that creates enterprise, creates jobs, and puts money in people's pockets. Atongoria muona kũrĩ o ũguo nĩ maambĩrĩirie kũũria thirikari ya mbeige mũhohio ndereti ng'ima ya kũgeria gũcenjia watho, na marenda meharĩrĩria makinyanĩru ma gĩthurano kĩa mwaka twerekeire maambĩrĩrie, makĩnyitĩrĩra atĩ gũcerithĩrio kwa meharĩrĩria maya nĩkuo gũtũmaga IEBC ĩremwo gũtabania gĩthurano kĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ othe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.